Good, ne horo mwega atia mwiroreri witu haria hothe uri horingia mukira ngeithi kuma kurenie kama waka ngethe tugethina mbere na tafarira inoro rucine ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji riu ucio ni horo guthira reke tugire thinie wa ndereti kwa hinda ria ndagika 30 nigukurite tugukorwo na Mheshimiwa wa Kwenya mubunge wa guthurwo ni andu aitura ritagwo Kinangofu kuria county-ini ya Nyandarua akiuria na maoni nicio kena baito SMS 22488 na mundu na yaka waruta kionyo wa magumu kana nagi wa magumu no amihuvire kuria Mheshimiwa akiuria. Good morning Mhesh. Good morning Governor. Tutirega ina munene tutirega mwaka muthiru by the way. I've been in the media appearance especially huko kwa Inoro mucio wotu ginotana. Karibu sana. Thank you wega muno na nigikoretwo gikurumira gakiono wira mwego ugikorotwo very consistent ukiruta. Negwa thengio. Pongezi sana. Asante nashukuru. Geithie eroreri othe ara maratwirorera thini wa bururi wa Kenya na ngeithi cia mwanya muno kuri eroreri Inoro TV kuria Kinangofu na Nyandarua ndimere turi okuo no turatindika wira na muthuri umwe wa goro muno uheaga ciugo cia ngoro wa murungaro witagwo munene wa Kabaru ni anguragira thimu akanjira ndina ciugo cia ngoro ngwenda gukwira mutongoria na ni muthuri ngiendete muno na andu Kinangofu ndimateaga muno ni kuhe nafasi ya kuheana leadership thini wa constituency itu ya Kinangofu. Negwa thengio muno ona nigucokeria ngatho Mheshimiwa wa Kwenya tondu wa gwetana ugetekira guka ukeheana rucine rwa tene nigetha ukawariria andu itu akura Kinangofu a Nyandarua a Murima andu a Kenya na andu East Africa na Africa. Karibu sana riu ri asante ugiuka ri twakorwo tukimuramura ngatheti twina Njoroge niguo ndathikiriria no acigwa ndeto icio na gucia ni cigwekirwo nigetha uri utanaciona agicione ndeto ciuma ngatheti-ini ya Daily Nation ni mendekithia marendekithio uhoro wigie matumbi na waru ni ndeigwa ndahutio muno tondu ndu icio ni nyonaga andu itu makirima riria ngucera guku Kiambu ni ngoraga andu ingi mena nguku riria nguthi Nyandarua ni ngoraga andu ingi mena nguku na mena waru ndathie Murang'a ndathie Nyeri Kirinyaga na Ikuru Naroko kuria guothe turi ndeyuria atiriri ona kwa ni mendekithia Mheshimiwa ri no twende kuigua maoni maku tondu we niwe mututeteri we no uraturugamira thini wa bunge niwe twaheire kura niwe twaheire hinya ucio ukurugama na ithu atia munene. Undu wa mbere gukwira ni ati kira gituma gukorwo na 3 arms of the government ni undu wa maundu ta maria mothe mangiumirira tondu executive ni endaga ku raise revenue executive ni endaga kuigua ati akoni andu ni kwanegeno ni cost of living ni aguithia cost of living riu no ike maundu tugiuga excess makigeria kuga ati bia turenda kuloa kana kuguithia thogora ya muturire nigetha hi andu ara mari Nairobi akorwo ni waru makigure raithi akorwo ni matumbi magure raithi akorwo ni iria rigurwo raithi ithuĩ ta representatives of the people twareherwo mendekithia mau tondu oguo wagweta ni mendekithia na mendekithia maumaga from the executive moka kuri bunge tondu ithuĩ ni tukiwakilishaga andu tukaheo nafasi ya gwikira input itu thini wa mendekithia mau tukauga akorwo ni tax cia waru tax ya iria tax ya matumbi maria mara import either tuka lift tukauga ni tweheria kana ni tugwikira uguo gukorwo kwina such kwina mendekithia ma muthemba tocio tikuga ati uguo niguo guguikara acha tondu ni from where I sit mubunge wa Kinangofu kindu kia mbere fati kurora ni well being ya murimi ucio rari mawaru gwitu kungituika ati waru ni cikuma Egypt na ni ciumaga by the way ta waru iria cireagwo thini wa some of the chips joint style ta KFC ciumaga Egypt na mauga ni tondu wa quality ya waru yao no tukauga igiuka ri iguthwo igoti nigetha ndikagie raithi undu igutuma ati waru citu ciage thoko guku waru ya Tanzania na Zambia na kuria kungi igiuka tukauga ihurwo igoti nigetha ndigakorwo ekindu gitagwo competitive advantage na comparative advantage these economic terms ya kuga akome no hoti munene wa gukorwo no ma produce waru na raithi ndigoke gucidana waru itu guku na rigi production cost ya guku Kenya ikire iguru ugo tukauga waru ikiuma
Zambia na kuria igoti iri heigoti akorwo ni matumbi ungirwa Uganda ni makona advantage ya irio tondu 80% ya Uganda koragwo ya rabo ukorwo na plenty of food uguo nguku ciao ni mekota gucihe irio cia raithi itumbi riu ringituika ni rikurehwo Kenya ricindane na itumbi ria ya produce Nyandarua na Murang'a na kuria kungi andu makirithagia nguku itumbi ria Kenya ni rigukorwo na goro tugakiuga atiriri ni rirehwo akorwo ni mekuhota kurehe no rihurwo igoti nigetha rihote gucindana na itumbi ria those are issues tu iria tu ku address bill ya finance bill ya reho thini wa National Assembly niguo njiraga andu ati magie na witikio munini tu na andu ara mathurite tondu gutiri we cannot preside over ati andu mahinyiririo na ni matuhete nafasi ya kumawakilisha tuthomaga through finance bill uguo kamikob clause by clause iria othe content ya zugathi ugikiraga x anu atire mheshimiwa wa Kenya njitikiria tu gucokia thutha hanini mwaka muthiru ri ni kwari finance bill iria yarehire ngahia no mwatwiraga atire ni muramithoma na ni mukweheria no muico ri mwareheirwo uria muikio tendaga riu muthaici ri mundu agikona umoriku ati ima ni mendekithia ni meguberegenywo tondu tuonire last year tweragwo no mendekithia muico ri nyamu hitukirio bunge acha muikio kiumururuka that is not the truth finance bill ya last year ni tondu ni nyenda kurugama na undu uria ndetikia finance bill yari let me start by saying yarehirwo ina maundu maingi muno magoti maria mabatie gurehwo ki and that happens all the time bill yothe giuka tru tika finance bill yothe giuka bunge igithomwo ni muingi meciria ati uguo niguo kuhituka mena no mambie kunegena na ma protest finance bill ya 2024 ne ya released na a lot of politics so to say tondu from the point of inception kana introduction ya bill yo social media na public yari incited yeragwo reject ona twandikagirwo messages thimu cito shika jam reject finance bill gutiri bill irioka igatuika rejected in total what happens bill yoka bunge yako first reading ikomitagwo gwi committee ya area relevant committee ya kone finance committee magakimirora magacoka makandika report ithui ta bunge nitukoragwo na mweke wa kurehe all the amendments kana kuria tungenda gucenjio ikareho third reading maundu maria mothe mari contentious by the time twathiaga third reading toni horiu amendments igikagirwo nitweheretie and I would wish tigaru roda tutagienda gutinde tugicoka na kuria tomire ana ndadi kana ndeha TV ni ndagwite koro finance bill ya 2024 ni yahitukirio ne media korwo itari biased ndikuga atire muko mwe biased kana ukorwo kwina waragania muko ne arorirwo you would have been shocked kiria kiatumaga andu manegene hatiari kindu kia gutuma andu manegene no ru tondu nao tondu wa public interest inegene niria fururi ni guthuka wathukaga munene wa fururi agikoria abatie gwika akigwa reke twetigane nayo it's never that serious tondu ni wiri maundu maria me thiini wa finance bill no andu ra turenda gutungatira kana gwikira maundu mau akorwo ni thitima iria twekirite hau constituency 50 million kuria tukuruta mbeca ri na tondu marega ri we can shelve no cieterere mwaka ungi by the way mwicigorie ri riu maundu maria mwatwirire mayo ri taru toguo uhoro wa thitima na kiri riu mau ni guthira ni mathirire matine ko mwaka mugima matine ko taru tugite every constituency ni kuhe 50 million riu mbeca tondu ni ciaga kuria cikurogoteka ri you know the government works with money mbeca icio ciaga kuoneka then uria ciroroteirio gwika hagakero tigwo uguo gwagitigwo akone thitima ugatigwo nduma-ini uguo gwagia na slow down no thank God I think we have enjoyed a good time especially in terms of rera rigakorwo rirega uguo production akone irio gakorwo iri iguru na gatagati-ini gaka hario tumaundu tuthiete tu adjust it through these miscellaneous amendments to tunini but not to say at the finance bill yokate hetukaga that no maka tuhote ku dispel that notion
ati finance kana bill yothe yoka bunge tukaga uria yukite acha no ginya muri input ya to ndru niki uko na first reading second reading na third reading good heno ndo wagweta Mheshimiwa Kwenya ati akoni warucira uma Egypt egeno ndo wa quality rĩu ri atiriri aikona itungũrĩirwo ma Tanzania matumbe makoma kũrĩa marũma no ndo hine quality yao muri tatongũrĩa mũrateithia atia mũrĩmi wakwa uko kwanyu na kũrĩa ũrĩmi wĩ moko-inĩ ma governor kuona tene arakĩrĩma kĩndũ kĩrĩa kĩegage ũkĩona thoko na kiume kwa wũingĩ akona ikemwe ya mũgũnda yako harĩa flyover ihe waru nyingĩ wikido ogwo igwa ndakora thĩinĩ wa economics rĩ there is this comparative advantage na maybe you may not do so much about it so do nega yo marathimite na rĩera rĩega that is number one but still no kina technology taro gwitu kina gofu production ya cabbage koragwo iguru muno taro mwaka uyu andu marathire hathara muno ni undu wa kwaga thoko ya cabbage tondu ya kiroka fataraitho gucoke kuri ugo kuraurire ni yariroka ithia guthie riu andu othe magikorwo mahandite riu no amenya andu mahandire mboga riu muno thoko egathuka in fact tufati tukorwo tugiciria atiriri value addition ira tungika and I think nitugite na conversation yo nae muno haha tukiuga atiriri tero ko niki na ngofu county government ya Nyandarua ifati ukorwo igiciria uhoro wa storage uria ngika dehydration ya vegetables ira cikuraga gwitu uria ngihota gwika storage ya waru nigetha riria kwitwi in season kana high season riria kwina buffer harvest hede ya fothi waru icio cikoyo cikaigwo thito in a certain temperature just for 2 months kana 1 month waru cigakorwo ciathira thoko kana ciambia kurekererio thoko pole pole gutiri tugathi hathara ya in terms of ate turarimire kimera kirora turakiendia raithi hiroro exactly kana kiraga thoko turociagaga cikaigwo ikaumaga katoni exactly riu ni ndoraga riu maundu mara mareko ni county rimwe na ngaigua uru tondu handu hakwa address such issues turenda kuduna tumaundu turia tugutuma tuoneke we are politically correct ditu maundu social investments itiri faida tondu heaga mundu kindu muthi rucio ukamuheke no korwo ni tukorwo atariwa ko ni kinago every ward na ni ndaheanete muhano ngiuga the colonial guys muthungu magite thito in every ward akone murugaro kwe mathito kuria weru ni kuri mathito me haria weru engineer ward wathi kundu gugwitwo githabai ni gukora mathito mau ni moto afatiru ku improve na technology ria kiri kuo muthi tutingire na mathina maria twina mo umuthi akoro ni thirikari ni heanite fertilizer ya raithi so production cost ithiete thi akoro ni iria ritu kamau thirikari ni rokire na GMR iria yakiranire guaranteed 50 shillings mundu rethi iria yake KCC that is the price bei ya the fuel ni 50 tufati ukoru tukirwa tukiuga atiriri it must be 50 itekurengwo ati transport naki ugwa akoro kwina mbeca ciguru cia kurengwo maregane nako no murimi akinyirwo ciringi 50 3 cia transport icio tutie ndi tukoretwo tuthiite njira tondu kuma ria thirikari no yokire tondu wega ni njuga wa muru ucirwo ta wa mwega we can see some progression ya bei ya iria so turafati uko tugeciria how else can we do value addition taru fururi ukoragwo na shortage ya cheese na to guku the world market cheese is a big brand I mean big product it is so do ogeti pizza iria ciothe iria guku cikoragwo na cheese mafururi ma thungu irio citare na cheese ona ni ta irio itana na cumbi it is big market riu thitu iciragia uhoro wa iria ria kunyuo koro county governments no makoro mageciria ati there is such an opportunity mabie gwika value addition na production ya cheese neo is so easy na iria rikiriku kwa wingi we are not having that ugo ni turaga ku utilize capacity ira twinayo na ithui o tukiriraga serikali naguo o serikali yet we have opportunities we only need to have thinkers kuria matura ine nigetha opportunity icio tige guturira thengio Mheshimiwa Kwenya no atumandichire uhoro ucio wa cheese biashara ya cheese mathito maya mahinde ya muthungu mari okuo no ni magitwikire dilapidated ndui Mwafrika turi mathina maitu tondu taru ungirora ya gwitu weru thito muthungu angiuka ore wa miakire
ona ndangĩhĩtia harĩa igaga kĩndũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Actually ũndũ ũrĩa wĩkĩte no kũmomoka yambĩtie kũmomoka. Ũkoraga nĩ ng'ombe cihingagĩrwo kũu mahuti. And it was such an opportunity. Wathiaga Gĩthabai ona nĩ yamomokire. Kũndũ kũngĩkwo just a bit of enhancement repairs. Onako iti gũkĩhũthĩrwo icio makĩmomore magĩake modern. Because mĩgũnda ĩkĩrĩ oho na ĩna thirikari cia county through cooperative societies. Nobody is talking about cooperative societies in terms of how cigibatiĩ gũtuĩka empowered. Rĩu thathaitĩ cia gwitũ ikoragwo na mĩgũnda ĩikarĩte o kũu. Rĩu tũrarĩ na thĩna na ĩmwe itũ ĩtagwo Mũrwaki Farmers harĩa Hashofe bare gĩakwo rĩu makauga ĩhĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa thathaitĩ bara ndĩkũgera haha na mũgũnda na thathaitĩ ĩyo gũtirĩ wĩra ĩrutaga ĩikarĩte hau nĩyo yarĩ ya guka baba rĩu nĩ makũrire ithuĩ rĩu tũtigĩirwo there is nothing that is happening. No nĩ ũkũigua andũ makĩgucania thathaitĩ gĩtarĩ mũndũ yandĩkĩte wĩra. It is unfortunate atĩ maũndũ ta mau tũtira address. Rĩu siasa ĩrĩa tũrenda nĩ siasa ya ithurano. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ frustrating ta gũkorwo thĩinĩ wa leadership. Wacoka wona opportunities iria tũrate tũkĩhũra siasa. Karigwo rĩu anake nĩo marahũthĩrwo mahũre siasa. Ti tondũ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũramarĩrĩria nĩgetha opportunities ta icio cioneke cikamaguna. Nĩ siasa ya inegene. Ũgakĩnegenwo mĩaka ĩgoka ĩgathiĩ ũkagĩa thirikari ĩngĩ andũ makĩragwo anake nĩ tũkũmũteithia yakinya makerwo ĩhĩ ĩno ti njega reke twĩke siasa ya ĩyo ĩngĩ nĩ ĩkamũteithia. By the time you realize mwanake ũrarĩ na mĩaka 20 thutha wa mĩaka 10 na 30 ĩngĩ ĩgoka 50 nĩ akũrire gũtarĩ ũndũ ateithĩka. Thengio mũcimo tũkahuga siasa tũkĩrĩkĩrĩria. Ndĩrĩ no maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. No reke nyambe ngũikĩria kĩũria kana woni watumwo nĩ mũndũ ũtagwo Karũkũ wa Njũgĩ. Bring it on. Arĩ kũrĩa itũra rĩa Waithaka rauga Kamau, you have a point about eggs and potatoes. Look at what happens ũhoro wĩgiĩ mũcere. Kenyan 1 kg Pishori rice is double price ya mũcere imported from Pakistan, China kana India. Indo ici ciumaga nja wa bũrũri. Nigetha mũrĩmi witũ agitĩrwo mũcimo wa Kwenya wauga na ciĩrĩa igoti. That is my clarion call to the government, but then ukaririkanaga tondũ mũcere wa Kenya wĩna goro nĩguo ngwĩrie ikoragwo a very delicate balance tondũ thirikari nĩrageria kuga reke tu gũithagũithie cost yake ya mũtũrĩre. Mũcere ũrĩa tũrarĩma ndũngĩendio raithi tondũ endio raithi nĩ twahũra mũrĩmi wa Mwea yaga kĩndũ twarehe mũcere wa kũrĩa ũgĩe goro mũno nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩa tũramahũra tũtinagũithia bei yake ya mũtũrĩre. So rĩu no mũhaka twĩcirie mũcere ũrĩa ũraingĩra na mbeca cigana nĩgetha rĩrĩ ona ũgĩcindana na wa gũkũ tũgakĩkorwo wĩ thĩ mũno na ndũgakorwo wĩ igũrũ mũno na bei ya gũkũ ndĩgakorwo wĩ igũrũ mũno nĩgetha ha gatagatĩ-inĩ rĩ equilibrium, you have to when equilibrium ciganane citwarane. Exactly. It's quite a delicate balance and especially for essentials kĩndũ ta mũcere. Wambe ũririkane kĩrĩa gĩtũmaga mũcere wa China. I've been to China ngĩrora mĩgũnda ĩrĩa marĩmaga nĩ wa plastic kana kũigererwo. Ndikuga nĩ wa plastic tondũ ndũngĩkĩhetũka KEBS na ndikuga gũtiaga waganu ũngĩrutwo hihi nĩ andũ ĩĩ tondũ biacara nacio nĩ kũrĩ andũ metagwo unscrupulous business people. Mũcere wa China ũngĩthiĩ wone mũrĩmi ũrĩa marĩmaga na Pakistan, mechanized farming, mĩgũnda so expensive, ũguo nĩ maenjoyaga kĩndũ gĩgwĩtwo economies of scale. Mũrĩmi wa Mwea akĩrĩma eka 50 kũrĩa nĩ ma thousands and thousands of acres na mena machine ciothe cia ũrĩmi. So rĩngĩ wakora production cost ya kilo ĩmwe ina thĩ mũno ũkĩringithania na production cost ya gũkũ gwitũ, and therefore bei ya gũkũ gwitũ gatuĩka ĩrĩ igũrũ. So gũtirĩ hĩndĩ na we are not self sufficient in terms of mũcere. Tutikiwa tũkũrĩa mũcere wa Kenya tũtingĩkĩigania wa Kenya ndũngĩ supply. Exactly. Rĩu no mũhaka kũgĩe na import na import ĩno ĩrorwo mekũhũrwo njute igana atĩa nĩgetha at least tũkĩachieve equilibrium ĩyo tũraria ũhoro wayo. Thengio nĩ kũnjĩra ciugo cia ngoro nĩngũiguĩte hotekete mũno tũkĩmũrũmũrĩa magathĩti ngarigwo tũkoimĩrĩra na kũmwecimiwa nĩguo governor na nĩ wagĩtwĩra ũhoro wa kũhũra siasa. Tũhũraga siasa tũkahũra siasa. No reke ngũrie atĩrĩrĩ kũria thirikari ciũria rĩ nĩ kũhũra siasa. Thirikari ĩbatiĩ kũũrio ciũria all the difficult questions na gũtirĩ thirikari ĩtabatiĩ gũkorwo ĩgĩchekwo
na ni hau njitikite igana kwa igana ona ni ta mubunge tondu ucio niguo urandutaga ngoragwo thini wa kamiti itagwo public debt na ni ngoragwo kamiti ngitagwo ya defense and foreign relations na intelligence na wira uria ndutaga munene ni ucio wa question mbeca ici cirakombirwo ri cirathire ku to kwirwo turakomba ati tuna deficit ya budget ya billion cigana ona turenda kumenya deficit yo ciakombwo ciathie ku turenda kuona bare yo irakirwo na mbeca icio turenda kuona kuria cirathire kwa mai turenda kuona tukirwo ni budgetary support yo niha what is exactly ata kurekirwo na undu wa keri ni turakiririe githimi kiria kana limit iria itikiritio ni watho ya 55% I mean plus or minus ndu maundu ma muthemba tocio na ni turagia ciuria na ona muingi wina kihoto gia kuria ciuria thino tu naguo munene na ni ndeiguire wa gwetwira ni munene wa aruti a wira gwitwo Francis Atwoli ni kwaga objectivity ako ni social media turahuthira kana media mainstream ugakora handu ha gukorwo tukiengage no nduri ungituguna riu ni irumi ni ndeto cia urathoni maundu maria mako social media I mean ungithie ni ukuona fiu ni kuri na abuse igakinya handu igatigaru gukorwo ni oversight tureka tona ni taru na minister agioka mbere yakwa I must be mindful about the language ira guhuthira nigetha mathaa maria maigi makorwo ati twahuthira na objectivity riu ni urakora kiria gitumaga ringi ukwaigua ni kwagia na excesses ni tondu akono watho witu ndukigiritie mundu ku express uria kwenda but I would plead with our people na especially ya Gikuyu nditu cia kurumanaga social media ndika ni mbecire the impact one kuri ciana iria cikiri thutha ciukite cikofetie urakora ru mwana wa akinya miaka ya gukorwo ni rahuthira thimu ni uguconoka wewe muciari agikorwo mwana waku maundu mari arona ni mari orona you know akone language itu reke tugerie ku season korohe na level of objectivity tondu taru akone ni kuruma muthamaki wa bururi to uyu gukorwo kuo ruciu ni weka magu gakorwo kuo no mwaka tugie na balance as a country nigetha akone communication ni tukorwo ni guarded bururi wa China ni bururi uthiite na mbere muno Dubai have been there urono ura mahuthagira social media you cannot allow they cannot allow this kind of language ira tuhuthagira vulgar disrespectful you know tondu ni begura hada think about adulation citu ira ciethuga so I mean but checking on the government I agree 100% kindu kia mwisho right information so there is also a lot of disinformation digweta mubunge turae nake bunge na ne ndamwirire tondu umenyerete kwario ndeto citari na muthingi riu na oka bunge no ura make such mistakes tondu recirio uguo iguaga niguo ona nduragia time ya guthie through kurora ona ko ne katibo ke understand aratwira riu turaragia horo wa mbeca cia GAF na CDF na mbeca cia bara tukauga mbeca ni tugucigitira na thino wa katiba riu mubunge omwe aragiukira arauga mbeca cia GAF itingikirwo thino wa katiba tondu gite kia woman rep nikiri na sunset clause neo watho ugite thutha wa miaka igana ona no muhaka gikiate ngigathira arorio ni speaker ni katiba iri kwe urathomire ni ya Kenya kana ya Uganda arakiwa ni ya Kenya arorio riku tondu icio ni ndeto iria aiguaga na towe kuri andu ingi muno maiguite ndeto citari cio na mageciria nicio so it is also good for media na kinyona ithu as leaders kwiraga andu itu ndeto iria ciri ciama haya no wende kuona kwina watho mukari wa kuregulate social media ndikuga ati watho mukari nguga watho balanced nigetha andu matiga gutiru ndu no mwitikiritio gakoragwo githie extremism ikoragwo ejuru muno ndu-ini wothe kana ni dini kana ni undu wothe mwega kana muru kuika muno gukeria ni habati hagie na balance tondu freedom itwikaga is not free na haria right yaku ya atwika ni rahatiriria yakwa ifatie kwenda hau
And I think that is the constitution, although ours nä heanä liwe nene muno ya freedom of expression tondå kwanagerio guthondekwo watho gwatuika watho ucio nä ura offend freedom cia expression. Haya tukirekia mheshimiwa nä wega tondå uri thiini wa kamiti ya mathiri turonire haha tukirwo ati o muthenya bururi urabatara ko kiriha thiri wa ciringi bilioni 5 mathiri maria twina mo ni maingi na no murongerera tariu githe mutiko tirathie to China nondu wa bara ino gwakwa ya rironi mabiginya mo summit twekane gwakwa na mathiri iyo ni PPP ni tonu wega kuga barabara ya na actually modo negeretio muno tondu ni kwena proposal na yarehetwo ni thirikari ya France some farm from France meka mathafu makiona bara yo ni kugia goro muno na gwicoka gwituika to matira provide solution ya andu ara matarenda kuriha tondu barabara kana kindu giothe kirarihwo ni muingi no muhaka uheane alternative ni ndima na mbeca reke ngerethi ni teno ya expressway ukona choice ugere iguru rihe akodre na mbeca ugerethi ugiginyana ku riu nayo bare no that was the contention tondu yatuikaga yothe ikoro ni rakirihwo riu hena kindu gitagwo PPPs public private partnerships and actually yo nayo no ero committee ne itu ni kuga ati fareo investor kena mbeca ciake acoke aheo ihinda ambiaka fareo amirihie nginya acokie bia ciake kuringana maximum of 30 years tukakirwa tukauga that should be a very great idea to fareo akwegwa kwa assuming na billion ta magana meri tibesha tungihota ku raise na I think we have the same model tigari ya hire inegene no ya Adani the JKIA tungihota kugia na such investors na ikoro iwe thought out and spread na tuone the income wona we ku generate ra fururi. I think those are some of the areas that turahota ku explore na ku exploit so that is one. Number 2 witu kina gofu kwina farera ko ifandetwo ni CDB China Development Bank and it is one of the areas shira negotiate go kuria China. One of the roads show the faraida shira ko ni CDB is about show the near about 67 billion so I have that the data 67 billion mugashoka mukaheo shigatuika structured mukambia kuriha hidariga nona uguo no korwo ni thire no mutirariha immediately thino uria munene muno thirikari no yatunganie naguo tondu wega kwaria riria ingirire yakorire mathire maingi makimachua and therefore they had to pay na reke to nijuga let's give credit where it's due ukuro makihota kuriha mathire kana matiahotire kuriha ni maugire let us structure makireha magicoka magikomba niyo nyamwiro igwekere contention ati we retired a loan of twarihaga at about 6% tukiwaru turariha 10% that is very wise ukira ku default tondru ku default umenye no watuika ni moigira ni mwatuika blacklist na thirikari no igeretio tumoigira mathina ine mangi tondu you cannot borrow but as it is tugene kurio wiro kirutekete minus politics tondu nacio siasa itikaga na nikio wonaga some of us tukiherea siasa by all means oigwa siasa ci mwena uyu ugaciherea tondu uramenya mundu uri uri hendio ni voter tondu mundu eguthie na kuria raigwa nikuo kwina wave arege kuruta wira agathurwo na wave iyo inake mundu rawathuranire agateithikira wira ruteirwo atari guteithika ateithikete mheshimiwa Kwenya gwenda uge uhoro ndugiaga kaundu gitiga wera andu akuria gwitu kina ngovu na thank you no ndo waguka mathaa maitu ni mathira thank you muno kama uni undu wa nafasi ino undu ria ningira andu aitu akina ngovu na Nyandarua andu aitu reke turute wira o undu ri ihinda riaguo o ria kiura gitaumiraga hindi na gutaurite mureke turute wira tondu ihinda ria mbura ria kinya ni ukona ciura ni ciumiraga ithui na ithui ihinda ria siasa ria kinya ni tukaumira ihinda riri mureke turute wira matura maitu mathie na mbere ninde na ngatho muno na andu aikari engineer aikari ajafine Murungaru North Kinangop Magumu Nyakio na kundu gugwitwo Githabai ni tondu ni mahete unyitaniri wa iguru muno tukahota gutindika constituency itu na mbere kwina bara nyingi muno cirathi na mbere thini wa constituency ni tura KMTC ira ndambiririe turamiakira hostels kundu gugwitwo Githioro hara technical training college turamakira hostels
na thoko citũ no cirathiĩ na mbere na bara cia engineer ndĩ na budget cia cio na bara ithatũ turekira rami bara ĩno ya Jabi nĩ kuma harĩa Jabi nĩ gũthiĩ kinya Sasu Mwadam nĩ hĩndĩ tendere kwa evaluation Munyaka gũthiĩ kinya Karate na gucoka kuma hacobe gukirikia kinya Matundura bara ĩyo nayo nĩ hĩndĩ kwa evaluation ihakuye gutuika awarded nigetha wĩra ũcio thi na mbere na rĩu kuma kwa haraka gũthiĩ Karangatha nĩ gũkorwo thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ nĩ turatindĩka ũguo kwĩna mawĩra tũrathi na mbere namo nguga Mwathani amũrathime amumenyera amuhe gĩkeno na thayũ nigetha itũrathi na mbere tucemanie kũrĩa Karau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩtĩtwo nĩ Mheshimiwa Kĩaraho tuthiĩ tugateithĩrĩrie program ĩno ya empowerment na tugukorwo ku muthenya wa ũmũthĩ nĩguo asante sana geithia Mheshimiwa Kĩaraho mũno geithia andũ a Karau mũno na atongoria acio mũkorwo nao na thengio Mheshimiwa nĩ gũka na gũcokia ciũria icio na andũ manjĩra atĩrĩrĩ ũkinyire o hau ũkinyire andũ marenda kũrutĩrwo wĩra indeed asante thank you governor good nĩ Mheshimiwa Kwenya mũmbunge wa Kinangofu tukinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke na referee linesman mĩbira mĩũthĩ ĩrĩa ya gũthaka twĩngĩre thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ ũgĩa na weekend njega tucamane mũthenya wa Kiumia thaa 7 cia mũthenya kũrĩ Inoro FM tabarĩra ya Gogoyo titagũkũ kumago